Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ũhiũkia wa gatiba njerũ bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka-inĩ wa 2010 waumire thutha nĩ maũndũ merũ na marĩa marĩ makorwo makĩrũmĩrĩrwo thutha ũcio. Mamwe arĩ nĩ marĩa ma ũhetũkia wa mawatho ma mwanya ma kũhĩtana na wagi wa ũiganana wa athuri na atumia harĩ ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ. Ona gũkĩrĩrwo ũguo mĩaka 10 kumia bũrũri ũyũ warahũka rungu rwa gatiba ĩno na ĩrĩa yaheanire ihinda rĩa ũhingia wa watho ũyũ wa maiganana, nginyagia ũmũthĩ arĩ nĩ mĩaka 10 mbunge cierĩ bũrũri-inĩ itigana kũgathĩka icibaũ iria ciathĩrĩirwo nĩ gatiba thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 5, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana ta waya gũkorwo ũkĩgarũrũka mbunge ici cierĩ na njĩra nene makĩria. Nĩ kumana na wĩgucia ũyũ rĩu ũmũthĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ David Kenani Maraga andĩkĩire marũa President Uhuru Kenyatta makũmoria abunje mbunge ici cierĩ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa augire nĩ kũhũgũkĩra motaro ma magoti ma kũharĩrĩria watho wa kũnyitĩra icibaũ ici cia gatiba. Kũringana na Maraga nĩ atecabithirie marũa maya kũrĩ President Uhuru Kenyatta kũgerera hinya ũrĩa ahetwo nĩ gatiba ya bũrũri ũyũ wa tukwamukire na tukunyite ugeni riri nario ni ikireka ria keri ria Gikuyu TV na mamakĩria rĩ ria kuma thaa 3 nginyagia thaa 4 kuma harĩ tuguthie ĩmwe kwa ĩmwe marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kĩmĩondo mũtukĩroraga ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuma Dan Wandu na niwe ngumenyithie twina ageni rĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twina Dan Wandu ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua no Nairobi agĩũkĩte gũcaria na twina wakiri maingĩ Kamau nake yũkĩte nĩgetha tũteithĩrĩrie gũthathaũra maingĩ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia ĩmwe nĩ riboti ĩyo twarĩrĩria no tũranaingĩra thĩinĩ wa riboti ĩyo rĩ ĩtwambe tũkĩhahe Dan Wandu nĩ kũmũrĩte kĩũria hihi Deputy President nĩ isolated man with the government and thĩinĩ wa Kenya akorwo gũgũhinyĩrĩria tũkĩarĩria kũrĩ magĩtwo athia mũcemanio ũrĩa wathiaga akĩhingũra mĩrandi ya thirikari tondũ he hĩndĩ Uhuru amwĩrĩte mĩrandi yothe ya thirikari rũrĩrĩ ya kũhingũra. Ndimenya harĩa hakinyire andũ aya nginya tai mekagĩra imwe huti magekĩra imwe no nĩ hathiĩte rĩu handũ ũkona kweri matirĩ hamwe no niĩ na mbũgũ yakwa ndona igũria rĩ mũthuri Uhuru hĩndĩ atuĩrire atĩ yake 10 na ya mũthuri ũyũ 10 na kiugo kĩa mũthuri gũtirĩ kĩũragĩra thĩ tondũ rĩngĩ no tũkĩhunjagia na Bible no tũgĩthomaga rĩrĩa Isaka onire hakuhĩ gũkua na maitho nĩ mora nĩ etire ciana ciake igĩrĩ Esau na Jacobu nĩgetha marathime no nake nyina Rebeka aikarĩte hau akĩigua kweri tondũ hau ndimenyaga ciana na cioka na ithuĩ aciari tũtiendete ciana imwe nĩ athire aigua atĩ Esau nĩ arathiĩ nĩgetha harĩrie ire gĩa kũrĩa nĩgetha oke arathimwo. Nyina Rebeka nĩ ateng'erire na Jacobu na akĩharagĩria indo icio na ihenya na mbũri ĩrĩa mathĩnjire akĩhe rũa mũndũ ũgwĩtwo Jacobu. Irathimo iria Isaka arĩ nacio arathimire Jacobu. Rĩu haha naho tondũ Uhuru nĩ atwĩrire yake 10 ya Ruto 10 Gĩraũndi wathiĩ atũrũtige tũkĩhitha mũthuri arĩ mbere reke gũthomere kĩũria kĩa reke gũthomere woni haha kana heana rĩtũrĩa kĩno ĩrĩkĩte na 110 rauga Ruto nĩ aremirwo nĩ wĩra akĩona ciana nĩcio njega akiona siasa nĩcio njega nĩ areke mũnene arute wĩra tũkwambĩrĩria hau we nĩwe waikia mũgũ ũcio tũkĩrora kũrĩ andũ atamacagũrire marĩgari kũringana na katiba tũgĩcagũra Uhuru na tũgĩcagũra Ruto nĩ mwarekere kũgere thirikari ĩno ya Jubilee tũtire tũkĩria mũno tũrona wĩra kwanza corruption niyo iguru muno akho hari thirikari na corruption iguru miaka yothe
ya una ni andu ayeri ni kuga atiriri na ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikia ritho nginya bũrũri tũmenye atiriri nũ gatũteithia 2022 tondũ andũ aya twamanengera kura marĩrĩ na nĩ marĩa matũria ya ngukumi ngarigwo atiriri nĩ wĩra ũrĩkũ ningĩ Ruto goka kũruta thaa ici matangĩhota kũruta na Uhuru nĩgetha tuone mbica njega niĩ nguona handũ ha bado harĩ ona gĩtamani ingĩ kĩhithe gĩa gũkamenya nũ kweri watũtongoreria ithuĩ bũrũri ũyũ na nĩkĩo tũrahoya Ngai mũno nĩgetha tũgĩkinya agatwamũrĩra ũrĩa wake tukira ugicokeria cio uga waruta rĩciĩ rĩu rĩ atĩ Ruto nĩ athire gwa siasa agĩtiga mũndũ gwĩtwo president agĩtongoria kana agĩthiĩ na mbere na wĩra wa bũrũri rĩ mũndũ ũrauga thayũ ũyũ nĩ ndagĩtarĩ Mũgwa Njeri kuma Kariobangi auga nĩ mwathagumia na nĩ manĩ twathagumia tũthiĩ na mbere na gũgĩthagumia rĩciria rĩu rĩgiĩ president ũgĩcokagiria mũndũ ũcio auga atĩ president nĩ atigirwo arĩ waika thĩinĩ wa thirikari na yarĩ thirikari ya kumi yako rĩ ndũngĩona toguo ngĩrakaria president na tukaingĩra thĩinĩ wa siasa mbere na ndĩrĩa agwĩte ndakinya hau nĩ ngatongoria batoni ya kũhũrĩra kambĩini. Well, ndeto icio tũrenjugire cikwenda kwario cararũkũ nĩguo mbũgũ citagwo rũa-inĩ naguo mwana ũkahingũka na ũngĩigua ngirie kĩgamba nĩ yendaga kũrorwo tondũ ahotagwo mũndũ na ũndũ ũrĩa wĩ mbere witũ rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩguo ũrĩa mũthũngũ ugaga we cannot bury our heads in the sand tũtingĩigĩre ciongo citũ mũthanga-inĩ atĩ twĩhithe ũgwati ũrĩa wĩ mbere witũ ũgwati ũrĩa wĩ mbere witũ kana kĩrĩa kĩ metha-inĩ nĩ atĩrĩrĩ Ruto nĩ mwana siasa president nĩ mwana siasa na arĩa tũthurĩte nĩ siasa na ndũngĩnjĩra ndige wĩra wa wakiri atĩ thiĩ ngarute wĩra ũngĩ na ũcio nĩguo ndutaga na siasa na maendeleo itwaranaga hapa kwa hapa na siasa itikĩamba kũrũgama wakiri karagũthwo nĩ gũkorwo wĩra gakwĩgita ithuĩ nĩ ithuĩ tũgire kumi tena ũguo mweciria wa andũ haha uga na hĩgũrwo tũgire ũguo rĩ ũcoke we ũrathiĩ kũgũthwo ũkona atĩ warutwo bedroom kwarehwo mũhiki ũngĩ na kerĩ tũĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciorogire niĩ ona ningĩ koguo ta deputy president ũrĩa areka ngamenya atĩ karetithia gatiendaga kũirwo na deputy president nĩ mũndũ wĩyakĩte nĩ mũndũ wĩkũrĩtie na angĩkorwo nĩ arakĩona we ararutwo bedroom gũgacokio ahiki angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee na thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkuo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga mũndũ gwĩtithia na njugie atĩ ndareka ũru tondũ nĩtũronire angĩkorwo thirikari ĩyo yenyewe ĩranyita opposition ĩkanyita nginya andũ opposition nĩ mbaru ũkarũgamia MP wa opposition kũrĩa gũgwĩtwo Kĩbĩra agathiĩ kũnyitwo mbaru nĩ thirikari na opposition yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩbingana na thirikari rĩ niĩ onani korwo nĩ niĩ deputy president ndorio nĩ gũingĩka atĩ angĩkorwo niĩ nĩ ndonio gwitũ mũciĩ ndirendekana rĩ handũ hangĩ eterera ikagayanagwo ndĩ nja rĩ kaba niĩ o mbere na ngerie kwĩyethera kĩndũ gĩakwa o ta ũguo areka ũguo siasa wagwa itingĩtigana siasa na maendeleo ititiganaga tondũ ĩyo nĩ institution ĩmwe twĩkaga siasa nĩguo tũgĩe na maendeleo koguo gũtirĩ handũ siasa na maendeleo ciagĩrĩirwo gũtigana na deputy president na andũ arĩa othe athure niĩ njĩraga mũndũ ĩkamaka siasa biũ tondũ ũcio nĩguo wĩra wake nĩma kwĩragwo atĩ njiguaga makiuga wĩra wa mũhunjia nĩ kũhunjia wĩra wa mũteti nĩ gũteta tareke tũmũrĩge ciĩgiĩ ngathĩti na The Standard ngathĩti karatathi namba ithano yauga Raila say BBI report out soon hits out at critics nĩ Raila Odinga arĩ kũrĩa mwena wa Machakos mũthenya wa ira agĩcemania na kanjũ nene ya kĩama na araugire BBI nĩyo kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ wa Kenya Dan hatule rohoro riboti ino kuri arĩa maramenyita mbaru kuri arĩa marameregana nayo wakiri ngo nĩ aramerega tondu ndo kuri umire na nderirwe gĩthondekwo na kuri arĩa maramenyita mbaru makiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kĩa bũrũri mĩaka yũkĩte tureo nĩyo kĩhonia na tutie turamĩona nĩgetha tukioneka nĩyo kĩhonia na hihi na yao arĩa mararegana nayo ta wakiri mararegana nayo no matirĩ maramĩona ũndũ ũrĩa mwega tiga kũhũra kĩndũ tathomete BBI nĩ okire gĩtwarwo kũrĩa Bomas andũ magĩingĩ na arĩa marĩ opposition makĩgirio nginya kwaria niĩ nguga BBI agĩkorwo ĩgũka gũteithia Wairimu gũri wa Njũgũna akuire agĩkorwo ĩgũka gũteithia Wairimu na tũnyite wega BBI nĩ ngamĩsupport no agĩkorwo tũkorwo BBI atĩ magavana maya maremwo nĩ kũruta wĩra nĩmo tũrareherwo ningĩ tũmaheite ingĩ reke ngwĩra ĩno kagwo rũcinĩ niĩ no nyende kwĩra Raila akorwo BBI ĩno yake nĩ kũmĩthoma wega one kweri magavana nĩmo tũkũreherwo atĩ tũkamacokia agĩkorwo mũrĩmi wa Mũtũ na Ndarũa
wandu tuturatũrwara nacio iria tuturatũrwara nacio mai thitima maundu macio matikwario BBI-inĩ rĩ nĩkĩ kĩngĩhatũka tũthondekere andũ aingĩ koguo niĩ BBI akorwo nĩ maundu macio goka kwarĩrĩria ndaregana nao completely maoni makwa maiti maiti no korwo nĩ Wanjikũ no korwo hau haritũ nja atĩ mũkũrũ mathĩ arataha maĩ hau thitima rahihinya ũguo tondũ gũtikĩrĩ nginya thitima niĩ nĩ ngaigua ngenete barabara gũtirĩ niĩ nĩ ngaigua ngenete ona barabara tũtirũria ciarani tũrũria narĩ korwo no tũitĩrwo cia mĩcakwe tondũ barabara cia gwitũ Nyandarua gũtikoragwo kũrĩ marauga atĩrĩrĩ kwĩna atongoria marauma gavana Mwangi wa Iria Hassan Joho na Nok mũruta Oparanya nĩ andũ mena ũge mũno thĩinĩ wa kũrĩa makoragwo megũthiĩ kwana na tũrĩa tũthondeke another tier of government ya kũrehe resources makĩria kũrĩ mũingĩ ithuĩ twamacagũrire matũrutĩre wĩra katiba ĩgĩũka atĩ gavana ekũruta mĩaka 10 ainũke akĩrĩ mũnini mĩaka kĩgo yakwa nĩ mũnini rĩ mawĩra nĩ maingĩ mũno nĩ athiĩ gethe mawĩra nĩ atuĩke seneta kana MP kana MP kana kanjũra andũ haha wanjũ ori horo wa nĩguo mũndũ nĩ atuĩke seneta nĩ athiĩ kana DC nĩ athiĩ arũgame akorwo nĩ popular mũno rĩ nĩ athiĩ akarũgame seneta MP MCA ona women rep no gĩtĩ hatũke tũtwambe tũhenererio reke tũrĩ ithuĩ harĩa tũragwĩra thaa ici na nĩkĩo ngwĩrire mũgĩkua thaa ici harĩa kinyĩte aromĩga mũingĩ wa kura thaa ici tũrĩa warĩ wa tene ũrĩa weragwo atĩ agatindĩkĩrĩrio handũ kona-inĩ kona-inĩ rĩngĩ tũtigũtindĩkĩrĩrio thaa ici tũrarĩrwo na mũgambo ũmwe BBI ya Raila nĩ wega nĩ hali cikiriregaga tondũ ngeithi nĩ cia bata mũno na nĩ wona tigane Raila reke ngwĩre bũrũri athiĩ harĩa ũngĩrĩrĩ Uhuru agĩre handũ horu mũno koguo BBI yakorwo Raila ũratũhĩra BBI ĩkorwo atĩ biũ nĩ yaũrethera itĩ we ũgathiĩ bono magũrũ makainũka hamwe na BBI wakindo no kirakara na tũrarakara ũkĩigua nĩ tũkuongererwo maũndũ mangĩ megiĩ ũtungata wa mũingĩ ituo cia mũingĩ gavana aya na nĩ atongoria mena wĩigĩrĩrĩki wao na ũgũcirio andũ na tũrakĩrwo tũmarehe thĩinĩ wa thirikari BBI ĩno nĩ ku embrace mũndũ wothe reke ndĩmwĩre mũthongori Mawĩnja wendaga kwenjerwo nĩ njamba ya hinya tondũ no mũmũke anytime na njamba iria twĩ nacio ndirona ta iramenya ũguo na Wanjikũ gũtirĩ kĩndũ kĩuruta kĩriganĩro tondũ kĩriganĩro kĩa ngĩrĩ nĩkĩo kĩmĩtwaraga gĩkuũ-inĩ Wanjikũ the other day no ũretanaga mũrogi agĩtanaga mũici agĩtanaga mũikinai no ũmũthĩ ũyũ rĩ Wanjikũ nĩ ũraigua nginya ngeni akiugaga atĩ hali ciĩkĩte andũ aitũ atĩ mũndũ witũ atĩ njamba itũ ya rũgũrũ anyway that notwithstanding niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩndakaragia ta atĩ kũigua ũhoro wa BBI ĩrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ mweshimiwa wa handũ auga atĩ tũtiagwo nĩ kũhũra kĩndũ tũtonete tũngĩsapotete kĩndũ tũtonete tũtikasapoti kĩndũ tũtonete mĩena ĩrĩ ĩna double standard andũ mathire kũrĩa gũgwĩtwo Bomas gũtirĩ mũndũ wahĩirwo nginya karatathi ka page ĩmwe gakwĩrwo BBI nĩkĩ gũgĩtuĩka hĩndĩ ĩgĩkorwo na mũcemanio handũ hangĩ ndĩraririkana gũgĩtuĩka kwĩ mũndũ arutithia maratathi ma BBI atĩ acabithĩtie maratathi macio njigua magĩrirwo atĩ magĩrirwo nĩ institution cia thirikari mothe na akĩrondeka rĩngĩ kũheana na rimwe koguo BBI rĩ it is an amorphous nĩ kĩndũ kĩhithe nĩ kĩndũ gĩtangĩhũrĩkana gĩtiramenyekana ndũngĩmenya nĩkĩ na guoya ũrĩa ta niĩ ndĩ ta mũteti ndĩ ta wakiri na ndĩ na mũteteri wa haki cia andũ ingiuga rĩ nĩ ũhoro ũcio twaiguire warĩkia atĩ ũhoro wa three-tier government atĩ rĩu kwenda gũthondekwo regional governments ingĩ nĩguo atĩ mũndũ atiga arĩkia tamu yake ya gĩtĩ kĩa gavana kana gĩtĩ aigua rĩu nĩ atuĩkire glorified kana rĩu nĩ atuĩkire mũnene mũno rĩ atĩ agathiĩ gĩtĩ gĩretwo three-tier government atĩ rĩu nĩwe regional nĩ ta gavana wa region gwenda kũririkania Wanjikũ atĩrĩrĩ Kenya nĩ kabũrũri kanini mũno no twĩna kĩndũ gĩtagwo over representation na ndĩjũĩ tũgũthiĩ ho maũndũ megiĩ two-third gender na macio mũno nĩ ngwenda gũthataũra na nĩ ingĩhoya mweshimiwa wa andũ ndagathiĩ tondũ macio nĩ ngwenda kwarĩrĩria wega na njĩre andũ implication iria twĩnamo kũngĩtuĩka atĩ twathondeka three-tier government rĩ andũ matige kuona atĩ twagĩa na marĩtagwo regional key ũguo marakiuga mũndũ akarũgamĩrĩra province mũndũ ũcio mũmenye arũgamĩrĩra province o ta ũrĩa gavana akoragwo arũgamĩrĩire county na nginya macinani kwanyu nĩ gũkora kwĩna andũ mararutĩra gavana wĩra kũrĩa sub location onake arĩkoragwo ũguo mariuma kũrĩa igũrũ magoka ma staff yake okaikũrũkĩte county ĩgathiĩ sub county ĩgathiĩ location Wanjikũ mũrigo ũcio nĩ akwata gũkua angĩhota mũndũ athurwo wĩra nĩ contract niĩ ndanandĩkwo wĩra wa contract ndandĩkwo contract ya mĩaka 3 yathira ndingiuga atĩ ndĩ mwĩthĩ mũno ndikũinũka
wira wa siasa ni contract ya miaka 5 we korwo ndukuhota miaka 5 ri ikara ko urakora aikorwo ndukuhota miaka 10 atino igwe wi mwithi muno ri ndugithiukirwa megite kia women rep tucinje gatiba hii ndugithiukirwa women rep kirwa mauginyi ni arumei urwa megite kia MCA kana urwa megite senator no tuti urimus niye de kurakara to kurakara ate ni mwithi muno ri ni da staile siasa ina miaka 20 miaka na ndoga ni kurakara ndio urakarire ewe ni kinyowaru wa areto waru tumo ngeithiria muthuri tikihara wa andu arauge mwena wa Jos Katoko ni mukiwe-ine akethigira me representation na ni erehete thina muno irauga maundu mengi maraga aikirie mungu haria uragi gukorwo gikirio kana ihinda ritirakinyite na ni kwete na wandu atira ajurie kiuria na ndono na ndeyurie kiuria kiu ndona ati kari hindi maragokira kana ni toni ndu ni arainuka twambitie ruheo wake nguga ati muikia ndoi mwehereri nima na nyondo itike gwitari nyonge uhoro uyu ni uhoro muthuthire niguo ndirenda kuga ti ati ni uhoro woka riu wina miaka 10 na katiba yitu ni yugite ati mundu gwitwo chief justice ni agirirwo ni kwa thiini wa gicunji gia 200 ikiwe gani ni mundu wothe ndirabatara kuweta 261 ni ukija share cha kwa David article 261 ni agirirwo ni kwa advice president no hagikiro kigo kigigetwo the president shall dissolve parliament shall ni kwa mandatory no ginya however kwina maundu kiwatho matari very clear chief justice katiba de wiri atiriri will it be in his administrative capacity kana judicial capacity ni hindi ria igotiria supreme na umuno ni kuvuga ona mweshimwa ndakabe guthi wa andu ikwe igotiria supreme hindi rikarite thi rigitua cira iyo ni judicial capacity ya igotiria supreme court tiria president wa supreme court na niwe chief justice ni akorwo na kindu gitagwo administrative duty nita kwa advice kutasakura kuheana memo administrative duties riu kiuria ni atiri guthamia cirithania no wira guthamia cirithania iyo ikorwo judicial service commission we judicial service commission onake no head wayo no issue administrative duties uguo nginya guthamia cirithania na hindi iyo ri ikorwo administrative duty under JSC judicial service commission riu ri tonera yani advice ori ino andu gwenda bamenye atiriri ino ti judicial ruling ino ni kindu gitagwo administrative duty tucoke watho-ini ningi administrative duty ni weka toni arutire wira wake na ni agirwo gwikwo guo ni akiria kwagirire ri katiba itu ndiheanite timeline president no dissolve bunge thiku imwe mbere ya githurano gya 2022 tondu gutiritwo he shall dissolve when ndutha kucigana hinda koguo ri president no komererie tutariboti rikiana neo president niwe withuguta agie na advisory kuma kuri majaji na mawakili make na advisors yake na opinion koguo no decide atiriri katiba gutihana yugeta the president ate no adizoke no ugia kamefunja muthenya umwe mbere ya githurano kiu kingi no ugia no amefunja mucio but niguo ndikari ihinda iriu tondu ni mweshimwa no nyende gicangire hau brother wa nduri the question kana berere Kenya ni atiriri kana tuge Nigeria igutu ihugagia mwene tungimenya president ego ko dissolve bugere ntuguthi horo atu that gender rule ikenda bista wandu na keshangirio wandu agishangira ri ena ri undu urauga na wakinia kiuga gutina timeline ira tugaga ni thuko 17 14 21 mieri 6 kenda mwaka ndona president agikirira undu uyu nage gucokia to gukorwo ukinina ile tuga ni legacy yake ya maundu megi ku implement constitution ni area we eitire ni go safeguard thini wa ithano kana eitithio kuria mwena wa Kasarani 2017 ngwiciria maraga nigetha undu uyu awarie niambite gwikara ihinda na muno nigetha atumure njungu ino ino horo Kamau igikua mugikua ugire ikagia thari na guko ni gecoka akiuga ndehiraga kuria kungi tutiuze kwitenderia ni ura ingiuga Uhuru ndaikare thi
na kihara nĩ marie maikarane na maraga nĩ tondũ ona wathoma mawatho mamwe interpretation ya watho mawakiri na mũrĩ mwe noigua magĩtũhĩngĩca no mũno nĩ wakiri tondũ rĩmwe nĩ mendaga harĩa mahara mabĩba koguo nĩ nguga tondũ tarĩ ũngĩrora nĩ maũndũ mamwe nĩ maraga raikarĩte nĩ ũndũ amenyete kweri nĩ watho-inĩ na andũ nĩ maikarĩte mũno ũndũ magĩkaũrĩkia rĩu koguo nĩ ihinda rĩao rĩa president abunje bunge nao bunge nao nĩ kwĩrire harĩa yakinya thaa ici ĩraikara ĩgĩcũthagĩrĩria ndirica ĩkĩrora TV-inĩ president agakwĩ kuonera atĩ nĩ abunja bunge tondũ aingĩ ao nĩ kwĩrire matingĩcoka haha gũtirĩ mũndũ ũrĩcoka nĩ andũ atatũ ana arĩa marutĩte wĩra mwega na arĩa macokaga ngiraũndi-inĩ kũruta wĩra ũguo president agĩkĩrĩra rĩciria rĩrĩ kũringana nawe ndũrona ta egũkorwo agĩkuithio ndũrona maragata ona akĩexitaga thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa judiciary na thĩinĩ wa ũtungata mũingĩ ndũrona ta arenda gũkorwo etheretie uge niĩ nĩ ndaheanĩra advice na motaro makwa mũndũ ũrĩa ndanĩire wĩra ũcio nĩ president na we nĩ aremetwo ndũrona president egũkorwo na kamũhuko kau kana gakonia kau gakuga atĩ auma atekũiyũkia rĩciria rĩrĩ rĩa maraga thaa ici ona president thaa ici tũkĩaria nĩ rarigwo ekwambĩrĩria kũ na ũrĩa gwĩka tondũ nginya thaa ici nona maraga nĩ macemanĩtie na mbunge nĩgetha mahote kwaria atĩrĩrĩ hau ratũikirie rĩ tũkũgwa nake president nake rĩ onake nĩ ararigwo atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ ikiuga atĩ ndabunja mbunge rĩ amwe Jubilee rĩ nĩ magacoka gĩako kĩhiana atĩa gĩthurano gĩkĩ tondũ haha nĩ nduo ndaĩ angĩgeria kũbunja ningĩ mbunge tondũ rĩu menye andũ a Ruto nao mebangĩte andũ a president nao nĩ mebangĩte nĩ marebanga ningĩ rĩu andũ a president tondũ Jubilee andũ aingĩ nĩo matagĩcoka tondũ wĩra mationaga kũruta mũndũ rauga nĩ aratwĩrorera na nĩ gũgĩtwandĩkĩire agatwĩra hauma na gatithio hegie wandĩki wa rĩtwa Ithagumia tũkwandĩkĩte Itagumia nĩma gũtirĩ kĩmenyio mwatũra na nĩtwacokia ngatho tũkĩhahe wakiri rĩu ndona Martha Karua nĩ andĩkĩte nĩ ta editorial akauga President Kenyatta has no option but to dissolve parliament noguo noguo ngũiguĩte wandu agĩtarĩrio ndanoka gũtirĩ gacĩra kangĩ Karua noguo arauga no kĩũria kĩrĩa tũreyũria nĩ rĩrĩ parliament yes nĩ bunjwo yabunjwo rĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩna crisis no yo kũhetũkia mathabu ma kamĩtĩ ĩno nĩgetha budget ĩno tũgwĩka atĩ ndona ta tũgũthondeka crisis igũrũ wa crisis ĩrĩa tukĩrĩa gũcokia mũno ya 2/3 nĩ njũĩ Wanjikũ nake kũrĩ andũ amwe marauga atĩ ona marasupport ũhoro ũyũ taniĩ ta mũthuri ũgwĩtwo Wandũ arauga na niĩ njuge atĩrĩrĩ Wanjikũ aririkane kanua karĩa kaugaga ngemi na mũririkane atĩrĩrĩ o kĩhuhũkanio gĩoka kwĩnderire kĩgunaga na rĩu rĩ haha he nderi kũgunĩka na kwĩingĩ itwaragwo nĩ kĩhuhũkanio kĩu wa mbere ingĩenda kuga atĩrĩrĩ 2/3 gender rule na nĩ njũĩ na indĩ andũ handũ hangĩ atĩrĩ ndĩraregenyuka tondũ ngĩũĩkaine ndĩ human rights activist mĩaka mĩingĩ mũteteri wa raia na atumia na ciana mũno ũguo nĩguo njũĩkaine mũno no rĩrĩ twambe twĩyũrie mbunge nĩ yabunjwo ũmũthĩ na tũririkane Wandũ mũmenye kĩndũ gĩtagwo public interest nĩ kuga nĩwe ugaga atĩrĩrĩ na nĩkĩo mũigua ũkĩigua atĩrĩrĩ kaba mũbungwo abungwo 10 mangĩũra njera kũrĩ mũndũ ũmwe ahũrwo rithathi magĩtegererio iyo nĩyo public interest wagĩrĩru wa mũingĩ nĩma kwĩ kĩndũ gĩtagwo evil na lesser evil kai tuĩke mathabu haha kahora thaa ici tũngĩenda mbunge ĩrĩa ĩkuo kwĩna mbunge 390 ũguo ihana thaa ici tũngĩenda gĩna 2/3 gender rule twagĩrĩirwo nĩ kũnominate atumia angĩ mbunge itũ ũguo ihana ĩkorwo na mbunge 650 na mwĩka mathabu macio nĩguo tũgĩe na 2/3 gender rule twagĩrĩirwo nĩ atumia thaa ici twagĩrĩirwo nĩ kũnominate angĩ tũgĩe na abunge 650 thĩinĩ wa Kenya mbunge nĩ yabunjwo ũmũthĩ rĩ yainũka rĩ tũtirĩ na watho wa 2/3 gender rule mawatho marĩa meho no ma women rep na mũndũ kũrũgama gĩtĩ ũrũgame mũcindane na atumia na athuri na women rep kĩu no kĩo gĩtikĩrĩ reserve yabunjwo ũmũthĩ rĩ twathurana thutha wa thikũ 60 tondũ nĩguo wathora ũgari either twĩna mbeca kana tũtirĩ nĩ guarantee ĩrĩkũ twĩnayo nĩ tũkagĩa na 2/3 gender rule koguo rĩ nĩ tũthurane mbunge ĩbunjwo tũthurane thutha wa 60 days thikũ ya 61 rĩ mbunge ĩkĩbunjwo rĩngĩ tondũ tũtinagĩa 2/3 gender rule twekere thikũ ingĩ 60 twetana thikũ ingĩ 60 rĩ mbunge rĩngĩ ĩthurane rĩngĩ mawatho ma 2/3 gender rule to matirĩ ho rĩ twabunja mbunge nĩ solution ĩrĩkũ tũgwetha wa gatatũ tũririkane ũndũ ũmwe
ndigwiciria gwe constituency thĩinĩ wa Kenya no korwo nĩ kũrĩ